utharia ti ngeithi ni covenant ni gwanjirire na covenant ino ni very powerful niyo yohaga andu ungiona mutumia urathie gukoma kwa mutumia mwenzake tondu ni mendana na murume na ndari thoni agathi kuhuthirwo kimwiri kuu mutumia ucio ungetuirio wega ni murogi oroko ti uriri so long as matonya compound ya kwene wenda ni gitini tiga ndabu ni murogi ni hari uri oi arumia mwe makenagagwo nginya ne maringagirwo kiri ugakiga ugatonyia mundu gwaku thahu ugatonya Wahibrania chapter 4:13 mandiko marauga ati uhiki ndio heo gitwo ni andu othe niguo na gitanda gitari githahie na aria matharagia na mahurao mara Jehova ni auka komatuira so some of the judgment yukaga ni family ugakoraga ni undu wa giko kiu mwekaga mute kumenya wi ugiciria ati ni mpango wari naguo wa kando ukirehe gikuo na nikio koraga family ingi ciana igiciarwo cina mathina gwa kinya ciana imwe iracirwo cina autism wiroragire uguo ndui ni judgment ya Ngai ni judgment ona gutuika wi muthomu ni uwi ciana nyingi ciaragwo cina autism na to condition ni twa muthemba ucio whether ni mild kana ni severe yumiritie biu yukanaga ni tondu wa medical things akorwo ringi ni mwahuthagira bangi dawa cia kurebia ona dawa cia thibitari. What do you mean? Yes. Any prolonged drugs ituikaga drugs na cia tonya thiini wa mwiri waku igatuika toxic kwa wi affectaga nginya kiumbe kiria giguciarwo. Yes, ndakugeithia wi mweka murata wakwa. Marito makwa njitagwo SYMO K. Karibu sana na undu ucio ngiguririkania ati broti ndiranina ndina broti nyingi muno ndirakore ndina broti isinya cia 450 ndina broti haha Joska cia 395 ndina broti na nyuki cia 180 na ndina broti cia kithioko cia 130 na mbeca icio ndakugwetera ni cash including title deed wari ha mbeca icio ndugucoka gwitio mbeca ingi cia title na ngwiraga broti icio ciothe ndakugwetera ni 50 by 100. Oho, paru mwena uyu trendia wa kithioko ne ndirakwirire ungienda kamugunda kanene ringi no wende kamugunda ta eke emwe ikaigire wigue ni urenda kurima kana we muthuri ni urenda kugura kamugunda handu ngithie kuritaya tayari mena migunda yo yothe na yawe koragwo na title na ngwiraga gwa tayari ndukaigwa scandal ndukaigwa issues uri andu muganga ne matunyirwo title ndagutangathira mugunda haha wathi ukona haria kuringana uria ngutangathaga haha ugakora tiguo kuhana aca bicere ndirakuhe haha ona wathi ground-ini noyo koraga uguo ni ngukuria ati undu ucio ngiguririkania ati ni uheagwo mweke wa kuriha orokahora ukaigirira kindu kinini ukaheo mieri igana mieri 6 nigetha ukorwo warikia kuriha broti ungikorwo ukienda broti ciri cia tayari ri broti ciena title broti ci handu hega kundu kuguo the ndakugwetera gutiri kundu gutari thitima gutiri kundu gutari mai na gutiri kundu gutari ikarwo aikari niwe metereire kurana beno 0715 999909 kana uhurire nie na 0724 333313 kana ugicere office mwena wa Thika building twetaga Emco Plaza building hari ukigira Thika stage ya gatito ugibikirwo gatito hau ni ukuona building ya Emco hakuhira petrol station ya Shell third floor room 302 ugiuka kou ni ugukora office ya tayari ku no ngikirigwo ni undu wothe namba icio ni ndakuhe no hure thimu muthenya wa muthi ndina ndungata ya Ngai twendete muno ndungata tutite muno no na ni ndimitite muno ni aragia ciugo cia ugi kanua kayo kaumaga ugi bicobu ni ngwakire maguta muno kumaga ugi neguo karibu sana bishop asante sana SYMO ningenaga muno niwe amen riria woka guku mitambo-ini ino tondu ni twikaga kirathimo kuri andu aya na ni mahuragira thimu muno magikinjira bishop shamba kwanza ndo diaspora makwendete muno I know ningenaga muno ni undu ucio tondu urutani uria ukoragwo naguo na wa mwanya no roraga maundu maya mara happen day to day life
maundu maria mundu aracemania namo oro muthenya mihago yake o muthenya no gakorwo ukimahe wisdom iguru muno ndondihagia kumahe wisdom na ndomarehagia niguo so karibu sana tukimageithie riu niguo tuthi na mbere riu mucuthiriria eta mucuthiriria mwiroreri mucuthiriria ngai akurathima ri uri caria njung'wa we hari uri uko wi wira-ini ingurathimo yaku niguo ici njamba cia ugi cia giuka ona ndu thimbo aca wanjirire mundu thimbo ni mundu muririmu na gutikundu mungitwarana niguo ona gikuyu ugire kabo ciare muicia kuiyagei ukiro ciare kirimu ati kabo ucemanie na nduba irakarite ni gutunywo ciana ciayo ukira ucemanie na mundu kirimu gititikanetie yes ni ugwati munene muno na Biblia yugaga ithanwa ringituha mwaturi wango arutaga wira murito na ithanwa ri ni mutwe mitwe itu ni very important ishanurwo you know philosopher maugire atiriri when the mind is blind your eyes are useless. Okay. Yes, when your mind is blind, don't get me one. What about when your eyes are blind? And your mind is okay. Uko sharp. Tauda samanirie na Ruben Kigame muini uria we tutiugaga we wathe here to maheaga wega niguo muini ucio witagwo Kigame ri introduce kuri we you meet Bishop Shama ni uria ugire ekire me wanu akiuga I see koguo ri looking is not seeing na darona koko ni ra hanini acha ni riri maitho timo monaga aca maitho timo monaga okay undu ucio ni sigino itumagwo mutwe okay ni ndacemanitie na muthuri ungi na ndonaga muthuri ucio tui ndonaga akanjira ni SYMO ni ndia kuonia westi uhiukite ugu ngimuria ati uranyona atia anyway ni mari ndetikania nawe horo ucio yes hakiri ni very important na mundu ni mutwe very true ungihita na mutwe you are gone niguo na niyo tugeragia kweretha na ruthiomi ruru tukauga andu mena mental disorder tondu andu ingi ni mari mental disorder ni kugura indo utekubangite itako impulse buying no gathina ka mutwe no he murugire ungiruga andu meciragie murugire ucio raruganira ho no gathina ka mutwe he maundu ngika mbere ya andu tariu maundu ndiraigwa andu marauga rikiki no mental disorder no mental no mental disorder ni kuguruka riu ko ni kuguruka atiri riu andu acio mutika majaji na uru ni ka mental disorder tu kanini na ni ugwati munene muno unengerete nugu mucinga ingika ngero nyingi muno kwanza naone aria ahutagio yes you know kamupira getagwo rubber band karia kohaga mbia iko ni umenyerete kuhutangia mbia ni ucemana na tumuvira tuliko riu kamupira kau ni useless kange stretchwo muno so nayo truth irenda kugucio muno ni kuri maundu utagirirwo kumenya andu angi mandigaga maundu ukamenya uko madigio mamenye maguthukanie niguo na ne hoge ko yaugaga weru tari mwega ndutindoke gwetwo muno weru utari mwega ndutindoke gwetwo maundu macio moru tiga utindoke magweta okay na agicoka kiuga maimate na matinungaga no ni gikuyu ari na ciugo ndikiru muno ni akwenda atwere ciugo icio bitako matinungaga of course no ndi mabatinungaga au ni arorete ko maundu agirirwo kweherera no tiga utindirira thiini wa maundu macio na iyo ni ifataraga ugi niguo tumaga weherere you know na githungu tugaga weak people revenge true if you meet weak people they will always revenge but intelligent people they let it go strong people let it go ignore the intelligent I let it go you just let it go he mundu mwe njiriga guthoma ibuku riake mundu wi gatu na kauga atirire na igwitikanya na mundu ucio muthomi when you want something and you deserve it okurure kiugo you deserve it the nature will conspire to deliver it to you the nature will conspire is to plot against your consult toginye kwire that means ugeiguana na ngai ri
na hari kindu ukoretwo kienda ri na ni urakibatara na kindu kiu ni ubatete gukorwo na kio ri niguo miti no yathwo urabatara kuiguana tu nake urabatara kuiguana tu na Ngai gwatha nginya miti kure mbura egucie miti gwaku we wira waku no gwatura mbao we athe andu the nature will conspire tarona getirwo giki maundu kuratuika ni maritu hete ri na andu makiuga gutire mbia ni matige gutwaririo gwo tondu riri miario enge yaragio ni andu when you argue in a platform ya wagi waragia uguo na thini ni mariguya wa gutunywo kiria matari riu mwandu agirwo kuga hake ni mbeca gutari era thina wa gutunywo kiria atari ngioka uguo ndona nyumba irakwa cia ngoroba itirakwo na mbia ndakwira cia mamilioni ma mbia ngari yakwa thini wa highway ndona tari yo ina namba ngurwa kidogo cingi ndona madi madi koguo ni ngari ndungu ukiuga gutire mbia wagirwo kumenyaga mbeca ti cia andu othe niguo mbeca Doka ya uno auti ai. Karibu ngicemania ona mutumia aya mageragia gwi comfort. Hetokeire hindi ngi mugana mutumia umwe ni kurima ararima. Riu muthuri urahitokera hau muthuri very idle ri. Aramwira he wa kamiri gutonga ri. To makari manene na nyumba cia ngoroba. Ni mundu ucio ru arenda ku justify ati uyu urarima. Onake ni mutongu. Etungite ta huko. Atabutaga wa huko ati ni mutongu. Ti mutongu. Riu kwi maunjo mamwe na maundu mamwe philosophy mutagirwo gwitikania nacio ati mbeca gutiri undu ciugite brother utari mbia ukorwo gitega huko kwira gutonga to makari ni wendo utari mbia uikaraga ta ngoma ni ikaraga ta ngoma atia utari mbia ngoma ndari kindu no wagia mbia ri Ngai atumaga uikare ta Ngai akiumba thi ni kuga ugakugie gukagia ugaku by the way akoko rauga money answers all things true na ngiari oguo ri Ngai ni enda gututongia Ngai ni enda gutuhe uthamaki uria ti kuria na kunywa according to Romans 14:17 no ni thayo riri na gikeno thini wa roho mutheru thayo riri na gikeno riu riri ni utonga riri ni wina thina ndo ukorwo utukitie gathithi ukoragwo njwire ni ria ti ate ni njwire ukoragwo uhana wena gutu no wagia mbia he maundu macenjagia nginya mwaririe mwikire waku wa maundu na Ngai endaga tutonge ndenda tutonge package imwe ya kuonoka ni kugia uthamaki ucio ugio tonga tondu kwanza turi a Ngai na papa ni mutongu Thaburi 24 verse 1 irauga the earth belongs to the Lord and the fullness thereof we wi mwana wa Ngai ri kirio tari ni gwitio tari wetia eni na ringi ona mwitirie ringi ni umaka mwitirie naguo ngigitia no ri mundu we Ngai ni ekuona ndegukune ringi ni gukugera ngero na nikio uturi uririkanaga when you want something and you deserve it the nature will conspire to deliver it to you koguo Ngai atumaga nginya nature ikuigue we ni ndaguthomeire hindi mwe mandiko na njue ni uririkanaga ni Samuel wa mbere chapter 2 verse 6 ati ni Ngai uraganaga na ni Ngai utonganagia koguo Ngai angirega ndugatonge tonga ono ngikira kio kiriko iyuri kinyaga handu ugacoka thi na kwi maundu matumaga andu mature mena delay ugatura maisha maku mahana ta dinoho slow snail type of a life that stagnation yokanaga ni tondu nduri na breakthrough he maundu we wikangite niyo yetagwo self inflicted curse nita mariko macio hihi maundu ma wikite ni kuriva careless life tondu ngigituika we ni we ng'ombe ya AI itura ria kwanyu twana tu tukirira ndugatonga we no heanaga we muri wa mbeu ndugitonga Ngai ndagitikira tondu we disaster thini wa community watumirwo cukuru ugathome ukiaga guthoma ukiona mwarimu ndari undu arakwira riu uremi because githomo kwanza cukuru gititwaranaga na uremi githomo gititwarana ni ma uko we muremi riganirwo naguo tonga tutwaranaga na irimu no nginya Ngai eherie urimu tondu ni hari formula iria Ngai ahuthagira ungikorwo ndurateia muciari ni werehere kirumi neno ni Efeso 6 ni njundu kuriganirwo verse 1 to 3 irauga inyue cianai athekagirai mwathani
mwithiini wa nigukorwo riri nigetha maundu maku magirire maundu kwagirira ri nikugia gakari kega okay maundu kwagirira ri ni kanyumba kega tiguthiaga acha maguru kuma ungiona wathiririo guthi maguru ta ng'ombe cia guthinjwo ona ng'ombe ikiregaga cia thiku cirangirega mani nyari anjerega kunjira muthenya umwe atiriri ati ona nguku cia tauni itiri ya githeri ni ciaregire cieteire riu Isaia 19 munginjigwa na munjathikire muririaga indo njega cia thi but before to mwathikire ri 18 yerauga ukai tucire onoko mehia manyu riu mehia ri ni matumaga mundu akwame mutambete gucira ndungiamba acha no nginya wambe ohere Jakubu ne James chapter 1 from verse 14 yugaga meririria moru maciaraga mehia namo mehia makora biyo ri magaciara gikuo okay matuikaga ihu mehia magatuika ihu na ihu ria nene hari rigaciara gikuo uguo mane mehia mekitwo mageka no kamenyera riu andu angi mena mahu na matiui na mehia macio to mokaga ni mathugunda na meririria moru niguo riu koguo uthamaki wa Ngai watonya thiini wa mundu ri ni kuri maundu meheraga ni ona ndihoyagira andu ati ni twoha ngoma itiohagwo ati anga twacikia marima ni makioro na mai riu ugigikia ati ngoma kioro kira tuhuthagira muhunjia atwiraga ati bathire kuruta mundu ngoma agithia kimwira ngoma ici ni twamukuma twamwikirima atari ya kuzimu ngoma ici cikimwira ni rihinge riu gutherari ni njira imwe ya gukweherania na mauna ndiro okay taru ndungikorwo wina mutoka man SYMO mutoka ucio utururage giti ugakombia muhiki hau ukenyura keki riu ngari iyo ni wagia na ngeko aya ngari ngemenyera tiengemenyera ni gia na ndiro ni kigongona gia gikuo wambararia gia gikuo kana gia waganu gikuo because utharia ti ngeithi ni covenant niguo anjirire na covenant ino ni very powerful niyo yohaga andu ungiona mutumia urathie gukoma kwa mutumia mwenzake tondu ni mendana na murume na ndari thoni agathi kuhuthirwo kimwiri kou mutumia ucio ungetwirio wega ni murogi oroko tiuriri soronga simatonya compound ya kwene wenda ni gitini tiga ndabu ni murogi ni hari uri oi okay arumia mwe makenagagwo nginya ne maringagirwo kiri ugakiga ugatonyia mundu gwaku thahu ugatonya Wahibrania chapter 4:13 mandiko marauga ati uhiki ndio heo gitwo ni andu othe niguo na gitanda gitari githahie na aria matharagia na mahurao mara Jehova ni auka komatwira so some of the judgment yukaga ni family ugakoraga ni undu wa giko kiu mwekaga mute kumenya wi ugiciria ati ni mpango wari naguo wa kando ukirehe gikuo na nikio koraga family ingi ciana igiciarwo cina mathina okay gwakinya ciana imwe iracirwo cina autism wiroragire uguo ndui ni judgment ya Ngai ni judgment ona gutuika wi muthomu ni uwi ciana nyingi ciaragwo cina autism na to condition ni twa muthemba ucio whether ni mild kana ni severe yumiritie biu yukanaga ni tondu wa medical things akorwo ringi ni mwahuthagira bangi dawa cia kurebia ona dawa cia thibitari. What do you mean? Yes. Any prolonged drugs ituikaga drugs na cia tonya thiini wa mwiri waku igatuika toxic kwa wi affectaga nginya kiumbe kiria giguciarwo no anyita dawa cia kurebia no rebi indo icio ciothe cikirathi-ini kemwe kiria ugaciara na gagutuguga no tumathina turiku tu ta agucia thigara ni mari thina munene muno ona ciana ciao ni ma affectaga ciana ciao okay thigara aya ona makioya concept kwe Minister of Education, Minister of Health makahoya rutha kuri andu acio mendagia thigara na hakandikwo na capital letter onyo warning niguo cigarette smoking is harmful to your health niguo na ticio gurakwira ni andu ogi mathomete maramenya it's harmful ndicio wanyu no me tondu wina uthimbu fulani ri urona tari jokes it really affects you ngio mekaga mikono ya matekini tondu wina uthimbu ndiratindanirira na ni handikitwo knowledge is power knowledge is power so it will not only affect you it also affect other people
Atawajira tishugu andikite. Aca kana guka guo. Akienda ati aca. Ni andu athomu mahoete rutha. Ikandikwo guo. But that simple English. Don't understand. Don't understand. Na gwiciria mawatho maria andu meragwo matigone nimo maunaga. Nimo maunaga. Ona njohi ni affectaga. Niguo. Kwasa mundu wothe unyuite njohi. Niguo. Ona thibitari ndurecagwo cindano ya kugonio. Ihi egonirie tene. Niguo. Taru nona hari handikitwo. Tigana na hau. Turoke cu. Gutiri andu arandikitwo guothe ugakora ari kwandikitwo. No ru andu the people ignore. Niguo. Ni ruhundiro ya tiriri ati ungikorwo hihi we ni ukoragwo we drug we addicted na drug ri ati uyu ni aroya kuria we ndukagerie ati no ha affect ni taru gucemania mwana kio mwaga turia maru hari ari muru we ndakaiguretie kanwa mahuti tamburi arenda ndimuhoere ndamurorire ngimuria riu eri ona mburi ingi kuruma ecemanite na mehane na nä andå ona mathiä bata mathiaga bibi na nä nyamå icio ndäraiguire rä a ciäkaga tondå kumä kuu nä kä rä u nä kä o kå rehaga mara makarehe thä å kaigua nä mabast ni na nä hutagia ona reproductive system rä u andå acio må ndå wa kå rä a mä gå ka ä yo rä matikona bata na atumia nä guo tondu ni kwahohorire mwanake ucio turagianire nake akienda ndimuhoere ndiamwira ukicemania na mburi uhana uu ri ucemanie na mburi ikiria cabaci na soda ri ukuga mburi enake anjira ena ngoma iwi urenda kuga wingi wina kio ati cemania na mburi na cabaci tondu urari irio cia mburi okay anjira niguo arokira ndiamwira thie watuika coba ungore ndihoyagira riu nao maundu mangi andu mekaga hau tukinyire ha uhoro wa tharia ri meciragia ni mwago na gutiri mundu wa kuona but you attract judgment iguru wa mucie waku na iguru waku biashara kana wiraini kana gwaku mucie kana mutoka ndukanende kurehe biashara na wiraini waku wiraini riu ngigwa he mundu ure na gwaku mucie ungiremwo ni guthi gucaria nyumba ici ciogendi ri cikona mbutu ri tonya igithaka mutigokirio ni nyamu ciathi ona mwene githaka mukora kundu ni mukuheana rugano ndakorwo ngituthwo jamiru mwathahia mugunda wake mundurume wothe ni mbutu nyingi muno mundurume wothe uthiaga gukoma kwa muka wene kana kwa mutumia tuge mendugu no mucio ucio tu waku no wa mundu muka mundurume ucio akoragwo thimbu ni mundurume utari haki niho ndakwirire hindi ingi na ti gwicokera ndirecokera muka wende ndarutagirwo nguo ciothe wathia kwende ugaikurugia ciothe nigiokaga gitara-ini ugakoma haria giti-ini wikarite na thimu yo ndiraria tu uhoro wa nguo ino rikiru wayo irario no uhoro wa uhuthu waku atiri ucugagia thina wirage mutumia muhiki ati anga nduri gwaku mundu ni ihuragia ni muraigua arume aria mekaga uguo ndukagerie gucugia thina ndukagerie ona hanini riu andu angi mathinaga taru ona ciana nyingi iciaragwo ri niguo ugakora andu mathi mendanira mathiko mendanira kundu kwi macakaya niguo na mendana biu na tondu gwicaka kwi ndumari magakomania muiritu ni ohenda niguo riu maciaraga mwana wa kero gitune riu muiritu etagwo wa kero gitune iyo ni njira imwe ya kurehe ndiro kwanyu mwanake aciarwo etagwo ndiro ya runyaga riu uyu akoraga atumia ndiuraga atumia na ndakahikania no riu iyo ni njira imwe ni hari wiguaga ati muiritu aingi ahikite micii iganona na mamuhikia magakua iyo ni njira imwe iwe ngi nayo ni muthuri agakoma na mwari taroti muthuri agakoma na mwana waku wakoma na mwana waku mwaciara ihu riu riria rioka riaciara muiritu agetwo wa kiro gitune ni ta iritu aya kuria amwambi a Oliva na Ruth niguo niwe maharo ni akuire imwana ciothe ni ciakuire maharo na kirio ni magikua ona muthuri wa Naomi agikua koguo ri uhoro uyu wi mandiko-ini wa kiro gitune na ndiro ya runyaga riu uhoro ucio wa gukomania ringi ni mwana koma na nyina etagwo kuria kegirari
na Gikuyu kiega mwana kiega koma na nyina yes ni kuria kigirari muthuri agakoma na mwari riu kiria gigaciarwo kindu kina judgment okay moiretu kana mutumia angetua guciara ena ihu mwana ucio onokoro kuri ndu of course gutire andu maciareirwo garu andu makoma magikenia matikome na plan ya mundu ucio raciarwo no mwana angiciarwo gukorwo na nongorio nongorio ni kuga ithe okay ni aregire endaga kahi gwaciarwo kairetu that spirit ya rejection yajagiriria hau immediately I have the hemu ile to direct the interview muthenya ungi atondo ithe endaga kahi na giciarwo mwiri cuma tuli mathurire na ithe ahikio hiko stirathi na rejection na nikio no wega no githie kundu harambe tuge ni mundu uma murwaru mbeciria waheana tiga gwikira nongorio ebe ndo aruta tondu andu angi ni matia makohandu ni ngija kwanza cicihe na mohiki riu ta mundu tocio anengerwo tondu arari murwaru ri akorwo ni agurire ngari ri andu makanjia kuonagena tondu ndungikora mundu thibitari we waruta mbeca ati no nginya urongoreirie no ati ithie thibitari ati no wakora mundu ucio ni kunywa aranyua ndu riu tutihonokithagia andu othe nima anyua kiu anyua ri tigiaku ati we mundu ucio ni turamuhotheirie urenda geke atia riu ni njoda mukora njohi riu erona ni nginya wiru we naguo na wiru ni kirathi kia muico tana twika murogi before you graduate to become a witch niguo na muno andu a family ni manyitagwo ni yundu ta icio kwanza makona atengania tomwekeire arambia thia America ona ni maeni ndathi America mundu ucio ndacemania nake na ukuna na mara no wike fundraising kana iyo goat eating ukore visa ni akanjwo kanona ni acererwo ni ucokie bia Negosi okoro ni kunywa kire no koro we na scholarship yes ro ko we na scholarship wenda guthie ruraya scholarship yo wone handu aguthie gwika medicine ri Canada ri rekethie Germany na nikuo kwega riu nuksi cio na nikio handu aguthie na kugwika ndwike medicine ri guku yes no riu ngwiri atiriri haria tukinyite Kenya na no wega kwa advice andu mitambo-ini ino ri wi muciari mugiri soci githomo na njari ya bururi tariu gwika medicine guku Kenya parallel ni mbeca cigana mwaka umwe ni semester igiri ni 6,600 mwaka umwe kabangia bia biashara ici ngi ordinary ni 70 na ni wi haha Uganda Makerere na nikuo Kibaki athomeire one of the best university ngiri itirakinya one ni 70 actually gwika medicine 2 semester niguo ni ungigia gacira ga guthie Germany ni bure niguo ne bure niguo ko ne kurituhite ne wega ndiyo ra tugwika na tutige thama nima no gikwa mwana waku no nginyeke degree kwa saparerero kaba mutwarite Uganda niguo athomere kuo okay na athomere Uganda no amenya riu na tuku import kiria ni ku import kana ni ku export tuku export nginya manpower yarutia wira tutume nyingi nginya technical courses kiri kuna ni nyingi muno kuvet ciekuo ni na ciana iria cireka courses cio ni urona ni andu very successful you are right to nginya utindikiriria mwana kungikinya uhoti ucio wa guthie kuoya degree ni yarema and koguo ri tweherie kiugo kiria nongorio undu wothe wikiritwo nongorio niguo uturaga wohete andu na andu ni mohanaga mona very true ni ta he kabira ciho te gutira tukigweta tutigatuike ni tura profile tribe we angikwenda urege kumwenda threat ni egukuraga kuri angi ndi egukura ni ngukurogithia warega kumwenda warega kuikira ngai iyo ni nongorio itari njega na ni wega koguo watu akuheana heana na angi mahothagira muhunjia arenda twahothera muhunjia ugure bible na darama na ibuku ria roho mutheru na mage kuona wina thuti njega ni baba njuru ndirakuhire mbia cia kanjura gura gutienda goguo andu ndu iguaga comment cia andu ano riu arathie na haria tondu andu menda uthie na ngari iri ku riu ngai no ndiruga andu kwanja wathi na ngari njega ni baba njuru wathi na maguru ni araire mundu ucio thia maguru ta nyamu ona ndungimwihoka ni mukunui
wathi na ngari na thina nĩ mũru mbeca cia icunjĩ cia cirika nĩ kũgũrũka aragũrũka rĩu nĩ mũtunyani. The people will never be happy with you. I know. Na nĩkĩo koguo ũgĩtungatĩra Ngai no gĩthiĩ rĩ tiga gũthikĩrĩria ũrĩa andũ marauga. Ũhinge matũ. There are things you need to ignore. Tarũ ũraigua comment cia mũndũ ũngĩ atĩ arathiĩ na Vanguard ũrĩa ingĩ ona nĩ gũkomberwo ndarĩkĩtie kũrĩha. You know they are etiquette ciĩtagwo etiquette ya mũtũrĩre mwega. Nĩguo tarũ ona ũgĩtwara mwana cukuru rĩ tarũ nĩ ndatwa by the way twins yakwa nĩ marajoin form 1. Okay. Mathire cukuru njega mũno nĩ rĩu no nĩ ũkũmaka ũkore mũthigari athiĩte na kĩrauni tiatwara mwana cukuru nĩkĩ nĩguo getigĩrwo ndũĩ rĩu ti mũũgĩ rĩu nĩguo ũthimbũra tũrauga rĩu watigĩra mwana waku thĩna mũnene wathi ũkera headmaster nataka kusema watoto lazima wasome nĩ ũru karati ya gũtwara mwana cukuru nĩguo ũkoragwo wĩ mũciari nĩguo wanyita na mũcinga na uniform rĩ tondora na kĩrauni na mũcinga acurĩtie ni na ngari ya thirikari AGK mwana ũcio ekũhĩtũkĩra thĩna mũnene tondũ gũtirĩ mwarimũ kenda kũ associate nake na mwana ũcio no ahĩtũkĩre kĩthĩnda gĩtarĩ kĩega. Okay. Kana wĩ watchman watwara mwana cukuru so tiga ũrĩa wĩkaga tiga nĩguo and rĩu he maũndũ twĩkaga tũkarehere nyingĩ ciana citũ thĩna nĩma nona and he mistake ĩmwe ndekire mwana wakwa agĩthoma wa kahĩĩ ngiuga ndĩ pastor. Okay. Thukuru. Thukuru. Ũrĩa nderire ndeciragia nĩ mũndũ mwega nĩ ta kũhoya kĩrĩra kwĩ Herode. Wĩrĩte Herode ndagĩire kahĩĩ. Kaheo ki. Rĩmwe nĩ kwaga ũgĩ rĩ nĩ tũikagia andũ aitũ ũgwati. Rĩngĩ ũrona nginya Sara nĩ kũhĩga. Nĩguo. Nĩ aretĩkĩra mũno mũthuri wake akiuga ũyũ nĩ my sister na Sara ndarehe thĩna ko nĩ atumia thikũ ici mangĩrehe thĩna mũnene mũno. Akiuga mbũ na ndĩmũkaguo. Ũkanjĩta your sister. That is what we call situation ethics. Situation ethics nĩ rĩrĩ nĩ ĩtĩkĩrĩtio nĩ wĩhonokie. Ĩnona? Tondũ Ibrahim nĩ angĩoragirwo. Angĩakuĩrĩire hau Sara ũyũ eroreire live. Nĩguo. No nĩ ũndũ wa na atumia arĩa akĩĩgu nĩ maconorithagia athuri ao. Okay. Mutumia ngatha na mũgi ndarĩ ũnyakanga. Ona mũrũme angĩka ngero irĩkũ nĩ amũhumbagĩra. No mũtumia wothe wonaga agĩcambia mũrũme wetha mũrũme nĩ ekĩte ũndũ ũcio nĩ nyakanga. Na ti mũndũ mwega. Ngai. Not a good person at all. Na ndũkanende ndũgũ ya mũndũ ta ũcio. Ekiatia. Kaũndũ kaimĩra social media rĩu. Nĩ ũru. Mũtumia wĩra wake etagwo mũtumia nĩ gũtumia. Nĩ gũtumia. Okay, nĩ gũtumĩria maũndũ. Ĩni. Okay. Nona na kagutue ka mũciĩ gatiakagwo mũgeni. Nona ndeto ici cia kũracia. Ndeto ici cia ũgũrani. Ndũĩ nĩ ndĩenda twarie ũhoro wa ũracio. Kũracia tondũ kũracia nĩ maandĩko. Na ndũngĩta rũracio rĩtwa rĩngĩ o ta ũrĩa ndũngĩta nyama iga. Nyama nĩ nyama. Kũracia ti gũcokia ngatho. Okay. Nĩ kũracia. Na kũracia nĩ kũrĩ mĩtaratara ĩngĩkwo ũrĩa ĩtagĩrĩire ĩrĩaga andũ acio na ĩkarĩa yangĩ mareherwo indo. Nĩho ũiguaga ciugo tũkĩhũthĩra ciugo ta kũrĩa kĩagararu. Kũrĩa kĩagararu nĩ kuga atĩrĩrĩ warĩa indo cia mwarĩguo no nyina ti mũgũre. Na ituĩro rĩa kũrĩa kĩagararu nĩ wonje. Rĩu kĩagararu rĩ ituĩro kana judgment nĩ wonje andũ makonjaga. Andũ ngũthiĩ ndikũgweta yathũra mwanĩrĩri mũthuri akarĩa rũracio rwa mwari na ndagũrĩte mũka akonja mũciĩ for the first time gũkagĩa wheelchair. Wheelchair icio mũthuri ũcio agĩkua rĩ haha hema-inĩ family members ciarĩ ithatũ. Rĩu andũ rĩ nĩ gũkirĩrĩria makiragĩrĩria maũndũ marĩkũ? Na nĩ maũndũ mangĩhota gũthondeka. Nĩ maũndũ mangĩthondeka. Nĩguo. Na my brother SYMO rĩ nĩ kũrĩ mũrimũ na nĩ kũrĩ ndwari. Nĩguo. Ndwari nĩ ya gwĩtwarithĩria. Mũrimũ ũkaga nĩ ũrimũ. Mũrimũ ũkaga nĩ ũrimũ. Or from the word. Na mũrimũ nĩ ũrigitĩkaga thibitarĩ. No ndwari ndĩrigitĩkaga thibitarĩ. Nĩguo. Rĩu kwĩ maũndũ ũtagĩrĩirwo gũthaka namo kwanza ũhoro wĩgiĩ igongona. Andũ gũmathiaga magĩcaragĩrĩria hunjia na andũ ũtoĩ mũndũ ũtoĩ track record yake. Ndakwĩra. Agoka kwanyu kũmũhoera na mũndũ ũcio rĩngĩ arĩ mũici handũ hana. Mũhoerwo nĩ mũici. Kana nĩ mũndũ gĩtharia. Mũndũ nĩ arĩ kwao. Nĩguo.
na andu anyu ni anyu taruona ithuĩ twĩhithĩte kanitha to amwe ti kũhonoka nĩ kwĩhitha rĩ ciĩtagwo social gathering mana kĩhoto nĩ atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ maũndũ marekwo mahana ndurama ta rĩu na nĩ ũndũ nyonete ũkona mwanake rĩ ndakĩendetwo mũno nĩ nyina nĩ mwana wa nguo ya nyina nĩ mama's boy na ithe rĩ eho ithe akaigwo kando tondũ ndeciragia ndarĩ hakiri ũguo igwo kando rĩ ona mama wa mwana ndekũinuvovwo mutumia ũyũ ona no akorwo nĩ mũtongoria wa kanitha nĩ mũndevora ona akorwo nĩ mũhunjia atakĩrĩ thĩna ena mwana rĩu mutumia areciria na maguta mangĩteithia mwana ũyũ rĩu mwana wa kahĩ agĩthiĩ kũracia rĩ nyina nĩ ũrabanga rũracio no nyitĩrĩre wega SYMO tondũ ĩno nĩ ngero mwana ũyũ magĩthiĩ kũracia gũtikĩrĩ mbũri iria iheanagwo no kũheana ti ũguo nyina rĩ akanĩrĩra mũndũ ena kanyamũ gake anengere pastor tuge nĩ twarĩrĩkwo uncommon pastor Patricia kana pastor Nebukadnezar nĩ mũtumia Debora pastor Debora na mũtumia ũyũ nake tondũ nĩwe mũthuri wa kanitha rĩ agoka na ibuku aroya mbũri cia mwana ũrĩkũ ũyũ mũtumia aumire mbũri agũragwo mbũri acoka nĩwe gũkua mbũri akagũranĩre mũrũwe macio nĩ mahĩtia manene mũno nĩguo na no twambĩrĩria arĩa kuma kĩambĩrĩria tũgatĩ kũrĩ ũrimũ andũ makoragwo naguo nĩguo ũgeka maũndũ ũkatega na ũkahĩngĩca ciana ciaku maũndũ morimũ ũgacoka mwathiĩ kũrĩa tondũ mũndũ ndathiaga kuga athiaga kwĩrwo rĩ nĩ inyuĩ mwathiĩ kuga mũgathiĩ kuga na mũgakua mũthuri wa gũthiĩ kwaria handũ ha mwana na nĩ gathuri mũramenya nĩ mũkũhota gũkũbũbania rĩu tiga gathuri nĩ mũthuri wa kanitha Monjaruo athiĩ kũgũrana kwa Gĩkũyũ mũthuri ũrĩa wa kũrĩa rĩ akoria atĩrĩrĩ oki nĩo mena ũhoro rĩu hau ũngĩtaũrwo kuga wakunji ndio wana maneno rĩu nĩwe nĩ Monjaruo ũrĩa aria nĩguo na nĩ nyina ũheanĩte ũhoro ũyũ na ndĩrauga with no prejudice nĩguo atĩ atumia mangĩtĩkĩrio no magerithia andũ ngero nene ngũnjĩra nĩkĩo gĩkwaugire ciĩtĩkagio ciaka ciarara tũmaũndũ tũngĩ tũrekangwo in the name ya kũhonoka ĩũ nĩ thĩna mũnene mũno rũracio ti rwaka no ngĩgathiĩ kũndũ mũragũrana naka ũrana magũrũ SYMO ũmaũre na ti kũnyarara atumia atumia matigũranaga no makorirwo nĩ lesbian mathomete gĩthomo kĩu acio no nginya ni akĩrĩ mũthuri ũcio rĩu no ũrĩtĩkĩrio ũgũra rũrĩa atumia ũcio no ũrĩtĩkĩrio tondũ nĩ mũthuri no ũngĩ nĩkĩ nĩguo no rĩu angĩkorwo nĩ because maũndũ he kĩndũ gĩtagwo order na nĩkĩo wonaga riũa rĩtiakanaga ũtukũ ĩyo nĩ order mweri ndũngĩakana mũthenya it is the order rĩu mũtumia nĩ mũtumia whether ũhonokio no ũtuĩke bishop you remain a woman na mutumia ndangĩtwo baba tondũ given time no mende gwĩtwo baba baba wa kĩroho there's no way no kwĩna ũgũrũki mũnene mũno mũgũrũki you know it's a joke ona magongona mangĩ mararutwo nĩ atumia nĩ bara ukorage kundu ni kihi kiraruire riu ati mutumia no araheana counseling mundu arua ikano kore bishop shava ekondu arete tugacogia mwana ni ndiraheana mataro jikareti atumia hathi hindi ria mo tonya thĩinĩ ũikarĩtie atumia thĩ mundu rĩrĩa nyitwo nĩ ruo rwa gũciara rekei ndĩmwĩre karuo kau na ndũrĩ nginya experience yako ũreretha kĩ nĩkĩ ũreretha rĩu mũtumia nake angĩtara kĩrui atĩ ti mundu arua nĩ arua na nĩ arua mundu aruĩte nĩ arua rĩu ndeto ingĩ nĩ twagĩrĩirwo kũmenya kũgĩe order tarĩu nginya he kaũndũ nyonaga gagĩkwo ũrakora mwana arua umarĩ nyina rĩu no ũramũthondekera nĩ ũgwati mũnene mũno imagine pastor to nĩwe pastor
o henda harĩa mathabagu-inĩ ihu rĩkinyĩte rĩrahutia iniũrũ. Bwana Yesu asifiwe. Nageka deliverance. Eka deliverance. Ihu rĩa biũ. You know, people joke. People joke. Andũ mathakaga mũno. Nĩguo. Rĩu agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? igongona nĩ rĩathiĩ so somebody no nĩ tondũ andũ nĩ magire kĩnyararano rĩ. Ndũkuona nginya mũtumia nĩ egũciara kana ga kahĩĩ. Nĩ ũrĩa athũire arũme agagatua we. Kana ga kahĩĩ. Ĩni agageta Kamau Wanjirũ. Kamau Wanjirũ. Na nĩ arĩ ithe. Tondũ wagĩkorwo ndũrĩ mũthuri thoguo eho. Kana akamwetera rĩtwa rĩa gĩthũngũ rĩ tũĩ nginya ũrĩa rĩmani ageta Sky. Ĩni ta Idi Amin tondũ Idi Amin arĩ na ũthimbo mũingĩ athiaga ũguo akona kũndũ kwandĩkĩtwo Fred Marsh akeita rĩtwa rĩu. You know, the bigger the title, it means you have the spirit of inferiority complex. Okay. Nĩ kĩguoya wĩ nakĩo. You are not secure. Ona gwĩkora mwana ũngĩ ũretwo placenta thigira. Kana umbilical cord. Umbilical cord. Ulimbo. Rĩu rĩ bishop utanauma hau ha marĩtwa. For example tondu he kaundu nyonete ri rĩngĩ mũndũrũme na mũtumia nĩ mahikania na makagĩa ciana magĩa ciana cia tũirĩtu cia tũhĩĩ. Kigo kiu gĩgathira kwa bahati mbaya kana it was not meant to be. Gĩathiro mũtumia agathia kahika na agakĩhika tondũ mũtuga kwene na agatigira mũthuri ciana nake mũthuri agagĩkĩũmbĩrĩria maũndũ na agacoka akahikania. Ahikania nona nĩ ahikana ciana ici. Ciana ici nĩ cianeneha na ciarerwo nĩ mũthuri ũyũ na mũtumia ũrĩa woka mũciĩ ũyũ. Ciana ici nĩ ciagĩa mwana nĩ ciahika na hihi mwana nĩ agĩa mwana nĩ arenda gũtuana nĩ agũtua mũtumia ũrĩa kana agũtua mũtumia ũyũ wĩ gũkũ kana agũtua cũwe. Kĩũria trike mũno. Tondũ rĩu hau rĩ no rĩu ũrĩa kũrĩ rĩ nĩ atĩ Gĩkũyũ-inĩ nĩ kũrĩ mũndũ waciaragwo na mbũri. Okay. Gũtua rũrĩra nĩ kwarĩ ciugo ta icio. Ona thĩinĩ wa Ezekiel 16 nĩ tũtuithanagia andũ na rũrĩra nĩgetha ũciarithanie mũndũ ũcio na rũrĩra rwa family njega. Rĩu nyina ũrĩa wathire rĩ nĩgetha ciana ici itikanaumwo nĩ thĩna rĩ nĩ iciaragwo na mbũri kũrĩ mũtumia ũyũ. Tondũ rĩu nĩwe nyina. Rĩu nĩ ithe ũgwĩka ũguo. Na nĩ nyina nĩ ithe na nĩ nyina mũreri. Okay. Rĩrĩa magaciara ithe mwana wa kahĩĩ. Kairĩtu gakinya magaciara ũyũ. Matigaciara mami ũyũ. Aca ũrĩa okorwo nĩ agaciarwo mwarĩ wa nyina. Kana agaciarwo nĩ arĩa athire gũciara. Aca agaciarwo mwarĩ wa nyina ndagateo mũno. Kũngĩgakinya nĩ rũracio nĩ kwĩrorera akerorera. Ala. Wanyita no ta ũrĩa ũngĩhikia mũirĩtu ũthiĩ ũracirie mũirĩtu ũcio mũcoke mũtigane mũirĩtu ũcio tondũ tũtiendaga kũraga ũthoni ndũragagwo kwĩ ciana nĩ ciana ũrĩaga. Indo icio ciothe ciatwarirwo rĩ ĩti mwana mũthuri ũyũ watwarire ũrĩa ũgacoka oke ahikie mũirĩtu tondũ ndangĩikara ũguo rĩ na nĩwe mũirĩtu ndagũragwo ta mbũri na gũtirĩ nyũmba ya maringa merĩ ndũngĩgũra mũirĩtu maita merĩ that is tigaciaria akoroku nĩ marĩaga. Mũirĩtu ũcio ũyũ wa mũgũra rĩ akoraga mũirĩtu warĩrĩirwo nĩ itumbĩ rĩrĩtwo mĩruri yothe ĩkarĩo kĩrĩa kĩho nĩ makorogoca. Rĩu we nĩ ekenie na makorogoca wĩra wake tu nĩ kũhũthĩra. Okay. Makorogoca nĩ mwakorire. Na nĩ gĩkũ kĩritũ mũno ndĩraria. Ndĩranyitĩra kwa umbali. Rĩu ũyũ wa mũhikia tondũ nĩ kwagũranĩtwo ndakagũrana. Kĩrĩa gĩothe akĩenda gũtwara nĩ ũtana tu. Nĩ ũtana tu. Mũndũrũme ũyũ. Yangiuga acokie. Gwĩ ciana ti wega. No rĩu rĩ bishop rĩ yangĩkagĩa ciana cia airĩtu ciũke ciracirio ageka atĩa? Nĩ ikaracĩrio tondũ nyina ndũĩ nĩwe waracĩirio. Gũtiracagio ũrĩa ithe aracĩtie. Mũirĩtu agũragwo kũringana ũrĩa nyina agũrĩtwo. Haritũ. No rĩu andũ nĩ memenyerere tondũ no ũkore ndũngĩracĩria mũndũ uge atĩ nĩ ũkũmũtũria hostage ũmuohete mateka atĩ ndakahike na we nĩ wamũtigana no wathiĩ nĩ weka atĩa nĩ wahika. That is very unfair. Koguo rĩ rũracio rũtiagĩrĩirwo kuoha andũ okorwo nĩ rwaracĩtio okorwo rũtiarĩkĩte we woka ũkwanjĩrĩria hau rwakinyĩte. Harĩa rwakinyĩte. Okorwo mwete na harika nĩ yarutĩtwo ndũkarute ĩngĩ. Okorwo nĩ kũhandĩtwo ithĩgĩ ndũkarute ĩngĩ. Wambĩrĩrie hau. Okorwo rĩa tigĩtie mbũri twĩ. Yes. Okorwo nĩ agurarĩtie karĩkia maũndũ macio mothe
riu nä kå gwä ra rä u kå u nä wa kå hå thä ra rä u nä kå hå thä ra tu kari uria gituire nake uyu akamera na reke wonaga tene må no å rora cio rä nä rwoyagwo na checks and balance nditå må no tondå må irä tu arehagä rwo bibi ya mbå ri atanagå rwo bibi ya mbå ri rä yarå gamagä rä ra virginity na mangä arehire makara å kamenya nä kä ndå tested okay rä u rå racio rå goka rå hå thä tio nä kä ndå goka rå hå thä tio rä u nä kå rä andå marä ohägä rä ru na maå ndå maya ona gå tuä ka rä u tå tingä thiä na hau maå ndå macio nä mahekä two nä mahinda tondå rä u ona irä tu arä a tå hikä tie ica ikuhä rä othe makoragwo mena tag tested okay å ngä thiä gå kinyakinyä ra hau rä nä kå hana rä u ndå rä na gä tä kĩhiko kĩu gĩkorwo nĩ kĩaharagana atĩ wanjĩra ũngĩkora aracĩirio nĩ kũgwĩra rĩu kå gwä ra no yageria no mũthenya wageria rĩu ndĩrathikana tũkĩambĩrĩria ũnjĩrie atĩ ndũkananengere ndũgũ mũcinga kananengere ndũgũ mũcinga kĩũria kĩngĩ ndĩrenda gũkũria o tũnduka nĩ twamba twarĩkia hau harũracio hau ha rĩtwa rĩ nĩ ndenda kũgweta rĩtwa atumia arĩa magwetaga mageta ciana agetania nake gĩthomo kĩu ndiũĩ kũrĩa kĩraumire no kĩna ũremi mũnene mũno tondũ kũu nĩ kũhĩngĩca mwana taruga korwo njĩtagwo SYMO Kabirũ Wanjiku nĩ mahĩtia identity nyũkwa ndangĩkũhe identity nyũkwa ndangĩkũhe kĩhumbĩri nyũkwa ndangĩkũhe kĩndũ gĩtagwo nĩ indo ithatũ progeneration nĩ rũciaro rũrũ na rũciaro rũrũ nginya rũrũ rũngĩ rũtiumaga kwĩ nyina wa mũndũ ruma kũrĩ mũthĩ yagĩkorwo rĩrĩ mamu wanyu athire agĩkũgĩa na nginya baba wanyu ndũmũĩ nĩ sawa ũkwĩta nĩ sawa ũgũtua mwana ũcio rĩtwa wagĩrĩirwo gũtua thoguo tondũ gũtirĩ mũtumia ũtarĩ ithe ũmwĩte rĩtwa rĩa guka ĩni tau nĩ ndĩgĩtagwo mũrage na mũrage nĩ guka tondũ mami ndake yes rĩu tiganĩrĩre ngĩ rĩa kwenda gwĩkũra ngĩtwo cama rĩ na no rĩa ndeheire thĩna tondũ andũ ana kũu gwitũ maugire nĩ ndĩragũrũkire mũrage wa nduta nĩ agũrũkire areĩta mũrĩo tondũ matianyitaga nĩ atĩa ndĩrauga no niĩ nĩ ũguũrio njĩra ya mũtumia wa gũcĩmĩte Bishop Sama Sama mũri wake akĩrehe thĩna mũnene mũno ũguo rĩ no hau rĩ andũ nĩ manyararaga andũ ao ũkamena tondũ kĩrathimo na kĩrumi gĩ thĩinĩ wa thakame ya andũ anyu ũkamena tondũ nĩ wamena thoguo ndũkwenda gũtua nĩ wamena arũme wa generalize arũme othe nĩ ngui nwanyita nginya thoguo wa mũikia ha ũngĩciara mwana wa kerĩ wagĩrĩirwo gũtua mũrũ wa nyũkwa ũrĩa mũkũrũ nwanyita angĩkorwo gũtirĩ rĩ nĩ kũrĩ wa kĩahũ-inĩ ĩni tondũ mũtumia ũyũ wahika rĩ ĩtitataguo rĩu wa your brother rĩ rĩu maũndũ macio andũ nĩ magĩrĩirwo kũmamenya makaroraga ũguo na the other thing nĩ atĩrĩrĩ kũrĩ kũndũ gũkora mũtumia nĩ agarara nginya mũrũ wa nyina amena mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ tondũ he kaũndũ mekanĩte atua mũrũ wa nyina ũrĩa mũnini ona angĩ magathiĩ a not higher handũ ha gũtua brothers any of the brothers nĩ kũmanyarara agarara atua ithe wa nyina nĩ ũru mahĩtia manene mũno nĩwona mwana wa mbere agĩrĩirwo gũtua ithe kana nyina nĩwanyita wa kerĩ mũrũ wa nyina okorwo nĩ wa kahĩĩ okorwo nĩ wa kahĩĩ ai wa mbere rĩ wa kerĩ ndagĩrĩirwo gũtua ithe wa mũirĩtu aca gũtithiaga ũguo Bishop mwana ũyũ mũtumia ũyũ aga kũhika rĩ mũtumia ũyũ aga kũhika rĩ aca ndahikĩte ũyũ ũtahikĩte maũndũ make mothe na kĩhumbĩri nĩ kũrĩ ithe wa mbere nĩ ithe wa kerĩ mũrũ wa nyina haya reke ngũrie kĩũria kĩngĩ Bishop haha na gĩkĩ ngwĩciria ndiũĩ kana nĩ kĩritũ kana nĩ kĩ kana nĩ complicated ũyũ nĩ mũtumia ũcio ũtakĩhikĩte ena mwana wa mũirĩtu nĩguo mwana wa mũirĩtu nĩ agĩa kahĩĩ nĩ agĩa kahĩĩ agatue ũũ agatue guka nĩguo nĩ agĩa kahĩĩ kangĩ agatue ũũ mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ ĩtiguo ũguo ona angĩgĩa kangĩ agĩrĩirwo o ũguo no ndĩrauga atĩrĩrĩ
ruthuro ruria rwi thiini wa family nyingi by the way niguo ugakoraga this is a sister na ruthuro ruru kaingi ruko ruhanditwo ni nyina nyina akahurithania ciana ugakora this is a brother. And you know, God did a miracle for me last year. Miaka 8 tutiraranagiria na my sister. Okay. We could not see a night why. My own sister. Your own sister? Yes. Na ruthuro ruru rwahandirwo ni maitu atanakua. Okay. But kiundu kirekika my sister aranjetha. Glory to God. No ndu cio ni hotani munene muno. Na andu mamenye andu anyu ni utonga munene muno. Niguo. Ungetunywo andu anyu utunywo muru wa nyukwa utunywo because you never applied. Mundu ucio mwakomete ndemwe nake toka ni toke kana o mahatha ni wa bata muno turo-ini because it was God order. Okay? Akorwo ni mwahitanirie you should look for a way to reach out one another. Niguo. Na ni undu wi bata muno tondu ndiro ici turari uhoro wacio ko ni iguthira no nginya Isaiah 51 tumenye haria twenjirwo kwareria twenjeirwo niguo tuthikie tuthondeke maundu na nigetha maundu macio twareke guthondeka ri gutigakorwo kwi maundu matumaga thutha niguo ndeto ingi citoka gutukora thutha ri ugakoraga igiteng'era tondu giikio giki gikagia giki kingi ni maundu matekirwo na riu giki kiraikia ri ri andu mareciria ati ni ndurume ni ndwari ugakoraga he ga chain gatare kabureko uyu akuire ni cancer uyu nake akuire ona gutuika riu thiku ici turatangathirwo cancer ni rwerega kuigwa mundu wakwa ni mukingo utikuagwo mukingo thiku ici no menya riu ukihithanagio na mirimu ingi mirimu ingi ti horo niguo riu tutingemenya ona kuona mundu winake no hinya tondu makoo manyorokete ta meyogete na yogurt akorwo manyorokete ndungimenya yangikorwo ngũkũ ici cia mbũrũira ndĩraiguire iraheo ndawa icio rĩ igatunguha ndawa icio cia ARV nĩguo ũkĩrĩa ngũkũ ici reko ici iracinwo ciĩkĩte acrobat ciĩnoi wĩmenyerere icio mbũri ngũkũ ĩrakinyia kilo cigana ũna igĩrĩ ĩtarinĩte mweri nĩ ndawa cia kũimbia haya andu mahurire biashara na bizovu he handu takundikiria ahunjirie ati angai kiuria kiu ndigukenda gutindira muno niguo andu matikara kio ndiakiona ta njikaga uguo no wega kuria ni undu wa andu aria mekaga uguo na producer witu tutingimwihoko wigie ngari yake na hiki mundu ucio agirwo ni gwika atia maundu mange ni personal tutingimwihoka mundu uyu riu ri andu ingi ni kwaga umenyo na mundu uteragwo ndagirwo kwira andu niguo na utoi ndoi riu ungikinya ni wikite ni uthahitie ngari yaku kana ukagura ngari ethahitio kwanza hau hakugura tondu ruo no ngigura ona ungigura njeru yumite kuria gwitagwo Japan na Japan ti ahoi ngai riu koguo na ngari nyingi ona iria ciuma murimo ri ikoragwo ciirumwo kwa andu matiwe nikio ikoragwo na TV murimo gwi mathina maingi muno gukira guku ta China na America kuri andu metagwo homeless riu angikorwo na ngari hau no wakomaga riu ngari yo angikorwo niho maciarĩire ri ta kuria India andu maikara corridor magaciaranĩrwo hau riu ni thahu munene muno githaku-inĩ kia mundu nego andu marekeneria India gutire mitugo gutire India ona gutire cioro mekaga atia India kundu kuingi kuhana mutitu ta guku turi riu ni mitaro ihitukaga siwiji uguo wa batara guthii bata munine ri urona thogu etungite hari magaikuruka thogu arugamite haha ni mwaratua agithugumaga ona utuika gutire mbura yuraga gutari marurume hau ahuraga ndore na mwari hau amuhete story na ndari na riu ku ni kwaga mitugo niguo takarathi ngaingi njiro ni karathi ngaingi njiro ciethambagira turai na haha ruguru karae ukorora mutumia mugima arutete manyondo menja arethamba na karena no kowe ucoka karugire andu ona ithuĩ gĩkũyũ nĩ tũkĩrĩ mĩtugo nĩ ona nĩ mũgiro mũnene mũno mũtumia tonge watonyire nyũmba ya ithe wa mũrũme ithe wa mũrũme akua rĩ mũtumia ũcio atonyire nyũmba yake ndũ itiakorogagwo agĩthuguĩra kuo na agĩthamba
kwa setha mbire na gathamuni kage kanungaga muno gacoretwo katumia kenui ka Ngariini Waku no wathugumire nyumba ndu ucio ni urogi gwithambira kwa aciari aku ucio ni urogi ora kani ni urogi ni uru ni hari ucio ni hari ugiriru enaguo hena kaundu extra gakinya hau ri gujia ni eritwo ni mundu mugo nigetha witikirike tondu warumagwo guku ndukana ikare ri withambe giko kiu withambe giko kiu gikume ini koguo ni uru na ni uru muno niguo gwithambira gwa ciari ta gutari bafu. Okay, you get that? And the maundu maya ri andu aria maratuthikiriria me kuria ruraya ri amwe no matukanirwo marigwo neta turamera niguo tondu ungiona ake ndoi ni mugiro tokona ke ikaraga na aciari oku ukonaga mwana ni anjiriria muciari ni atuika incapacitated ni arwara mundu uri hakuhi ri ni murio uguthambia nyina inamagirire ahuragwo ni murio maundu mange ti mega niho Gikuyu oragia no wenja nyume Gikuyu oragia uguo ndukanakinye that level na riu angikorwo ni wonete njaga ya muciari waku either murwaru kana tari murwaru to ringi no ikare careless we wende kuona biu na ucothiririo uguo we kenja fethu uria meroreire ithe muriu njaga it is wrong. Ni mundu acaragia mundu warika na mundu ucio you saw somebody na ni kuri andu mekoraga mehatikaini kwa satumia aria akuhika ugakora wathie ku wahika ukasainwo uthambie nyaciara ni ucio no nyukwa kauru kau tikega niguo andu meciragia ni kirathimo ragaya wona njaga ya muciari waku ni uru ucuthagiriria haria muthuri waku umire nyora taharora na kio kwa makini ni gwati munene muno riu mundu uyu agiru ni gwika ate wikite riu agiko ni wanire njaga ya thoguo kana ya nyukwa kana ni wahuthireirie muhiki Ngariini kana gwaku nyumba riu kwanyu tora andu nginya ukora jana ndiri na iratora mundu kwa aciari kwa aciari ta mutumia wa ngenirie muno over 70 years no ni anjirie mutungatiri ni ngukwira nie twakorire hindi iria urire wetagwo riri matuire makomaga thi ndwana ndamenyire urire the other day riu mwana kiora wa muhikagia ri ni aceraga magitaima nyina riri athie thoko meigiririe uriri wa nyina hau na hau akiohanda hau na hau mahindi makianjia gutura riu athamitio thibitari no mahindi matura niki ti ukuru ni ndwari wa mamu wao na ni atura na thina muingi muno atari amenya kihumo kia mahindi tondu uriri tigiti haria waciarirwo gathi gukomaho iri ni ugwati no andu mekaga maundu ni kwaga kumenya tondu ukora ginya mwana gukomaho gakomia muhikio ni ati riu no mahana wathie ruraya uriri uri aciari aku makomaga niguo rarirwo wi mugani wa gitio kwa thoni yaku thi ukome gwa thoni yaku uriri ukurita ukunagwo kwi maundu those are checks and balance na nikio kungihoteka ona uriri ungiuhe gitio ona uriri wa second hand avoid if you can very true tondu warehe nduramenya magongona maria marutitwo nikio wonaga andu ana haha ruguru western ni oge muno magithama mathama nginya na indo cio kwa uriri matitigaga ni moi it's a point of contact na andu ingi koguo mohagwo ni maundu macio ni ndu wa kwaga kumenya ona tari mutumia ngirikia kuhika wahika kundu kurari mutumia niguo gitanda kiria either mutumia ni gukua kana ni kurorire whichever gitanda kiu marakomaga ugathie nikio ri huthagira even nyumba ĩyo do you know ti wega kungihoteka ri gwithamba ni kuruta nguo thama uthie kuri andu matamakaga ni undu wa gucogia thina na ngiti thina you don't want to pay the price the price ya kuma kuri maundu maya mena thahu ri ni hari thogora niguo to kuona muthinjiri Ngai akuhoere wina igongona the first price okoro ni gitanda kieherie niguo macuka macio meherie because there will be a point of contact no mundu ngiekuga gitanda giki ndagurite mbeca nyingi muno ndinge dispose it rehe kingi kieru
no rä weka å guo å coke å here ngari å kå ngä hoteka angä korwo nä ngari ya biacara gä tä kä u wahå thä rire nä kä ehere na nä ndä raria ndeto nditå må no tondå he må ndå wä rä ga kå ndå gamia ngä hunjia handå rä muru aumä te na ngari gä thii athikä rä ria kä ngora kawo cia kä njä ra ndarehe ngari ä no tondå ndaigua å rä a wahunjia ndona ndä na gä ko kä ingä må no na ngari ä no ndä rathera to maä matingä theria må tungatä ri hoera ngari ä no hoera kwaca gä tä gä kä gä kä nä ngometie atumia atano mwaka å yå ndå wauma na haha kwaca na haha rå gå rå rä kaingä gå tharia nä ta cash crop ä koragwo hana ngeithi nä handshake matiä tigagä ra må tumia nderirie atongorie kanitha ngä mwä ra ndä naongoza ibada leo harä a kondere ndarä na kanitha ho ä no yandoririe å gakä njä ra mchungaji siwezi kwa nini nililala na mzee wa kanisa kwa nini aliniambia naumia na unajua kikwetu huwezi munyima ndio na thina ti gutharia thina ni ndo twiria ndiraheo koguo ndio niliona anaumia nikasema tu acha nimpe nimurumie unajua Mungu anapenda huruma kuri andu thiini wao ona kumba na is not an issue no ithuĩ tureretwo na ndiraria mundu wothe wina roho wa Ngai niguo judgment yoko ni ukwenda kumieherera avoid maundu maya mathahagia wira waku indo ciaku mutoka waku ona mugunda ni uhinjaga ungianjiria kurutirwo magongona mahana ũũ tondu nginya mugunda kuri andu magwika ũguo ndũndĩ waigua ng'ano we nginya wa mawaru-inĩ kana kahũa-inĩ ũcio nĩ thahu ndũkarĩkia au raini ũtinjega raini ũtinjega kaigoro rĩikare rĩ kikiki igoro rĩikare rĩ kikiki tinjega wa mũgũnda rĩ boni tigana nacio amenya kũrĩa ũratororia atĩrĩrĩ SYMO show ĩno itũ ĩroragĩrwo nginya nĩ ciana citũ ndikũhutagia no ũkĩrigwo ndarigwo atĩrĩ agĩkorwo kahũa-inĩ nĩ kahiũndũ kahiũka kana thara tĩri maũndũ mangĩ ti mega na andũ nĩ maririkanaga maũndũ ũkaigua ruo tondũ indo ici nĩ ciaragia ũkarigagwo mũgũnda gwekĩkirio nĩkĩ nĩ maũndũ marĩa mwane yani mũgũnda ndũraumio na kĩ umĩte kũma we nĩ magongona na nĩkĩo tĩri ũbataraga gũkũrwo ona nyũmba ĩyo ũgakũra tondũ rĩu rĩ no ũkĩona nyũmba nĩ ya goro no rĩu kwĩ maũndũ mangĩ wagĩrĩirwo kũrora your safety and your life and your breakthrough is very important very true hau agĩkorwo wakĩte nyũmba igũrũ wa kaburi wa baba wanyu rĩ atĩ nĩ ya ihiga rĩ ona rĩrĩ bicobu tondũ no wagũra kĩea harĩa wagũra rĩ ndũĩ kana hau nĩ horagĩirwo mũndũ yes ndũĩ kana nĩ hathikĩtwo mũndũ na wewe woka wambĩka nyũmba hau ona ndũnamba tarua na maroho maya tũgwetire ma kwĩita na twagera ũguo rĩ twora hanini rĩ maroho maya ma kwĩita maingĩ ciana cikagĩrio cigĩciarwo nyina agakorwo arĩ na nongorio ya kwa boat na akabanga ũrĩa gũthiĩ kwa boat gũka backfire either gũkagambia ĩkarega kuma mwana ũcio rĩrĩa agaciarwo spirit ĩgatũra igũrũ wake no ngĩaga kũmũdeliver ũthaithanĩrĩre Ngai ũrĩkoraga kwĩna mathĩna maingĩ mũno airĩtu arĩa othe manatwara ciana boarding na nĩ kũruta mahu you read in Genesis chapter 3:9-10 irauga thakame tĩri-inĩ rĩ kanua karĩa aragia nako Proverb 28:17 mũndũ wothe wanaita thakame ĩtarĩ na ihĩtia atũraga mwĩthari ngũĩ you remain a fugitive nginya ũgakua Proverb 16:6 irauga Ngai he maũndũ athũire one of it nĩ wĩiti wa thakame moko mena thakame so unless ũhere you have a genuine repentance ciana iria ciothe wanaruta okorwo wĩ mũtumia na wĩ thĩinĩ wa kĩhiko na nĩ wana abort thakame ĩyo ndũrĩ hĩndĩ ũngĩhota kũruta igongona rĩkinyanĩre nĩguo kũrĩ nginya wambe ũhere you must repent a genuine repentance which will turn away judgment nawe wĩ mũndũrũme onawe tondũ no ũkiuga we ndũrĩ wa abort nĩ wahikirie mũtumia ũrutĩte mahu spirit ĩyo ĩ thĩinĩ waku aneka atĩ masturbation nyonga mangi maũndũ macio mothe nĩ ũthiaga ũgakora tarĩu he mũthuri njĩrĩga gũcemania nake gũtirĩ nyamũ atakomete nayo ndamũria anyandĩkĩre nyamũ icio ya mbere yagwetire nĩ ngũrwe anatua ngũrwe mũka anaiga ng'ombe rĩu akoraga mũtumia ũhikĩte kuo onaga hena some connection a statement nene mũno ya mũthuri na ng'ombe kumbe
nĩ mũiru he muciĩ njiguaga atĩ ng'ombe yathire kwendio andũ makonaga njana ikarĩte handũ ũguo ndĩraria no ĩna kĩeha nĩ kĩeha akĩremoka akĩremoka ĩni nĩ mũka wendio and actually maũndũ maya nĩ mahapenaga ta rĩu niĩ he mbũri yarĩirwo ndĩ kahĩĩ kanini ngĩigua ruo mũno nĩkĩ tondũ yarĩ mami atĩa mbũri ĩyo rĩ twamenyerete gũikara nayo ndĩũĩ mami ndagĩũkaga twĩ gwa cũcũ nĩyo ndongaga actually ti gũkama nĩ kuonga ndathiĩ rũru na nĩyo yanyonagia njĩra yarĩ campus mbũri ĩyo yarĩ na njagatha icitagwo njagatha ici rĩu mbũri ĩyo yaciaraga mahatha koguo nĩ yamenyaga hĩndĩ ciothe yaciara mahatha nĩ ĩrĩ kana kangĩ getagwo mũrage na nĩ rĩu tondũ ndagwa rungu na ndĩngĩngũtha ekoya kagũrũ igũrũ ũguo ngonga rĩu kĩũndũ kĩu gĩgĩtonya nĩ nyumĩte kũraihu ĩyo ũgathiĩ rũru na ngima warũma ũkonga rĩu rĩrĩa yakinyire nĩ kũrĩo rĩ ona ndiarĩire nyama ciayo ndonire mamu warĩo rĩu nake mũndũ ũtuĩte mbũri mũka nĩ wakomaga nayo ũgwati ũrĩa ningĩ ndona mũno ta njĩra mũndũ ũtuĩte mbũri mũka ũcoke wenderio mbũri ĩno ũgathĩnjio rĩ ndũiguire kĩmwana gĩatugagĩrwo haha makandara kĩũragio gũkoma na mbũri nĩgĩkiugaga nyonire ndorire na maitho romantic nĩ ndorete na wendo ndorire na ritho rĩihũirwo nĩ tha ndarĩrora ũguo rĩu tũraria maũndũ macio tũrĩ maũndũ macio ona he kitchen ũngĩthiĩ ũrĩa cucumber na carrot ũkorwo nĩ mũthuri wene warĩa wone mũtumia ũcio arehete thĩna mũno agĩe nuksi agũrũke kũu rĩu gũthiĩ na mbere koguo wathiĩ gũcera kwene make sure tiga gũthakathaka atĩ he cucumber gĩtũraga fridge na kĩu gĩturagwo rĩu marĩ maũndũ ma gũthahia andũ Bishop Nduri atĩrĩrĩ andũ arĩa mekaga mĩtugo ĩyo tondũ hau nĩ ndatuĩka concerned rĩrĩa tũrarĩkia nĩ ndona nduma nĩ yathii rĩu ngũkũ ĩno nĩ yanahũthĩrwo rĩ na nĩ wathiĩ ũgũre atĩ nĩguo mĩthĩnje rĩ ndũgũkorwo andũ arĩa mararĩ na mĩtugo ĩyo nĩ ana haha mbaruya matirĩ thĩna na ngũkũ nĩ mendete ngũkũ mũno nĩ delicacy na nĩ akao no gũkũ Gĩkũyũ rĩ maũndũ macio nĩ hĩndĩ maranjĩrĩria gũka nĩkĩo wonaga kũrĩ arũme mangĩtonya ciugo cia ngũkũ kwa Sarias ngũkũ ikayũrũke na mũkaĩre ũtarĩ wa kawaida tondũ gwatonya kĩndũ kĩũru gũkĩra kĩihu ũkũrĩa amenya ũyũ akagũtũnyita kĩahinya nĩ imenyaga ũkoneire instinct mũndũ ti mwega ũyũ gũkĩra rwĩgĩ kĩndũ kĩũru yes arũme othe ũngĩmoria makĩkwĩra ngũkũ nĩ hiũ mamenyeire kũ nĩ hiũ maũndũ macio metagwo bestialism they are there with us ndeke mwana gĩa single mother na haha handũ itegũtinagĩtenderia ciaga ciaikarire ũguo na mũharatĩ wa ng'ombe tondũ nyina ona akĩmwana gĩacomoka agĩcoka gũthiĩ agakora tissue paper ĩna mai ma ng'ombe kumbe kĩmwana rĩ gĩokaga kwĩnogora rũci rĩu mũtumia akĩrakara akĩmenya best thing nĩ kũ-dispose karĩte ũguo Bishop ndio producer akĩnjĩra tũrĩgie tuoka haha rĩ nĩtũkageria kũrikĩria rĩrĩ ũhoro wĩgiĩ rĩngĩ mũndũ waneka masturbation what are you supposed to do mũndũ wanakoma na nyamũ what are you supposed to do wanakoma na mũndũ wanyu what are you supposed to do incest wanahũthĩra cucumber what are you supposed to do handũ ha ituĩke nyeni nona wanagũra ngũkũ yanakomwo nayo ũkarĩa what are you supposed to do maũndũ macio mothe no tũgwitũ tũchiwawa gatũtigeria njaũ mũndũ atirena kaguyu akanyita ũrohetio kahutie nĩ mũthuri wene woya ndakwĩra God delivers from that perverse sex to ti njega na nĩ mindset na nĩ ũgũrũkiwe igũrũ mũno ngũrũgamio nĩ mũtumia harĩa City Park akanjũria what is wrong is using vibrator niĩ ndeciragia vibrator rĩ nĩ ĩno ya kũmĩcika goto rĩtarona ũkĩmwĩra ndĩrĩ na thĩna ĩyo nĩ njega ndũnamenya nĩkĩ andutĩire akĩndutĩra kĩga kĩa mũndũrũme artificial sex organ ya mũndũrũme muga nĩ safe sex no way nĩ njũru maũndũ macio ti mega maya nĩmo maratũma andũ mathahe tondũ nĩ magongona matarĩ mega nĩguo nĩ waganu mwerũ thundũrĩtwo it is evil na Ngai ndakenagio na maũndũ macio very true namba no wagicenjirie ni ucenjetie 0723 24 11 20 0723 24 11 20 I love you man of God I love you brother
Thank you so much. Akorwo wena kiurio ngiuria andika hau. Next time ciuka ndi tugucokia ciuria ciothe. Na tuge Ngai amurathime na mwike wega. Ni akiheana namba yake. No na akorwo wigite maundu macio. Bana kinyero ku discuss ati kana kuga uria mundu agirwo ni gwika. Muhurire thimu muye. Ono wakiigwe na ugi ucio. So God bless you so much and I love you so much. Thank you. Amen. Na ndina kindu kiega muno riu ndirenda gugwitira. Ndina nyumba ndinayo, nyumba yakitwo wega muno, nyumba radio. Na nyumba ino ĩ handũ hetagwo Matangi, andũ arĩa moĩ Matangi wĩ Kimbo, he barabara ingĩraga kũndũ gwĩtagwo Matangi, kũndũ gwĩtagwo Murerasta. Na harĩa nyumba ĩno ĩrĩ no ũhũthĩre njĩra maita merĩ, no ũhũthĩre njĩra ĩngĩ ya bypass handũ hetagwo Karũgũrũ, barabara ya kũingĩra Karũgũrũ. Na wĩ harĩa Matangi nĩ kilomita 3 kuma Matangi Junction. Kuma Matangi Junction it is just 3 kilometers. Na kuma bypass ni 2.5 kilometers. Kilomita 2.5 kuma Ruiru bypass. Na kwĩra no ũhũthĩre njĩra icio cierĩ. Na nyũmba ĩno ĩ handũ hega mũno tondũ handũ harĩa ĩrĩ toguo ũrona nĩ kũndũ gũkũrĩte, nĩ kũndũ gwakĩtwo nyũmba cia bata mũno. Ngwĩciria nĩ ũrona video ĩyo, nĩ kũndũ gwake piũ, andũ nĩ makĩte kũu. Na kĩainĩ gĩa 40/80. Na tondũ ũrakĩona nĩ ũrona ĩna nja nene, na nja ĩyo nĩ ũrona ĩna itangi hau rĩa maĩ. Nĩ ũrona nĩ kanyũmba gakĩtwo wega, we ngwĩciria nĩ ũrona ũguo. Ĩ ndũrakĩona mbica cia kanyũmba kau, nĩ kanyũmba gakĩtwo wega, na kwĩna maĩ nginya ma kanjũ, nĩ wĩkĩrirwo maĩ. Na wakĩingĩra nyũmba thĩinĩ nĩ ũrakĩona haha hena gakorido kega mũno kana gabaranda handũ ũngĩhurũkaga ho. Waingĩra sitting room nĩ ithe ndũrakĩona nĩ nene, very spacious. Na nĩ ĩkĩtwo finishing njega mũno. Tũrangitwo wega hau ũguo. Kitchen nĩ ũrona ũrĩa ĩ njega, nĩ kitchen very big, that's a very big kitchen. Nĩ ũrona ĩna cioro igĩrĩ, na bedrooms nĩ wakĩona ũrĩa ciakĩtwo wega kũu, nĩ very spacious. Bedroom ĩngĩiganĩra ta marĩrĩ merĩ. Angĩkorwo wĩna family yaku na ciana ciaku, nĩ handũ ũngĩthiĩ no horere wega mũno. Ũyũ nĩ mwena wa thutha, kĩu nĩ kĩoro kĩa nja wona hau, na ĩna itangi rĩngĩ rĩakĩtwo kũu igũrũ. Na no wakiona nja uria kuhana ni kundu guthaka muno, kwina security lights, thitima cirĩ o hau uguo, neighbors no wakiona marĩ o kuo. Ni handu hakĩtwo wega muno. Na broti kana nyumba ĩno nĩ ndakwĩra kĩainĩ gĩa 40/80, na nĩ ndagĩkwĩra no kilomita 3 kuma junction-inĩ ya Matangi, kana kilomita 2.5 kuma bypass. Bypass ugere barere ya Karũgũrũ, andũ arĩa moĩ bypass. Na ndakwĩra handũ hetagwo Murerasta. It's a 3 bedroom. Ina bedroom 3 njega, very spacious. Ina living room, kitchen no wakiona ũrĩa inene, ni kitchen nene. Na cioro ni separate, na ina nginya kioro kĩa nja nĩwona. Ina bathroom no wakiona. Ina itangi rĩa 3000, na no wakiona ina matangi merĩ. Thitima cirĩ o hau nja, na no wakiona nginya nĩ wĩkĩrirwo security light hau. Na maĩ, kwĩna maĩ ma kanjũ, na maĩ macio wakiona maitangi rĩu rĩa gũkĩgũra. Plot ĩno kana mũgũnda ũyũ kana nyũmba ĩno ĩna title na nĩ rendio, no renderio bei njega mũno kũringana na ũrĩa ũrakiona hau hakĩtwo, na nĩ nyũmba yakĩtwo wega na ĩkarĩka. Na niĩ nĩ ndĩrakwenderia nyũmba ĩno ndĩna authority kuma kwĩ mwene, na ina ready title deed, na nyũmba ĩno ĩrendio ciringi 5,200,000, ciringi 5,200,000. That is 5.2M. Na ũngĩkorwo wĩ interested no ũhũrĩre thimũ na 0724 333313. Na niĩ wakĩhũrĩra thimũ nĩ gũkũ-connect na mwene, ũgĩthiĩ wone nyũmba na mũkĩarie no ũkĩgĩre na handũ haku. Ndore mwe diaspora rĩngĩ nĩ njũĩ nĩ mũkoragwo na hustle nene mũno ya gwaka mĩako gũkũ, na ũngĩkĩona kanyũmba ta gaka karĩkĩte nĩ kega, na no wakĩigua nĩ ũrenderio wega. Actually mũndũ ũrĩa ũramĩendia aranjĩrire arenda acokie cost yake ya gwaka na yake, na nĩ ũkĩũĩ mũndũ akĩendagia kĩndũ kũringana na thĩna wake. So ũngĩkorwo wĩ interested no ũhũrĩre thimũ na namba ĩyo ndakũhe. Thank you.